onge na ndihota kumuiguithia. Yes. Exactly. Bona Gatonye undu ndireigaga. Na mundu mwe ahore anjira teka research yo na nigo tungimeka ndire wiki. Niki mpango ya mahika ri matikindiragia na ni maita manyinyi no ni namba imwe hikana namba igire kuigua ari na mpango acokire kuhikia. Kaige mati mahikagia. Mama tiga magathi makahikio mundu ungi. Koguo no ni case exceptional. No njugi atiriri. Muthuri ni ngenda ukwira atiriri ni gukorwo na hindi ya mbegu na magetha. Na mutumia uyu akoi ugu akoi. Na hindi yo ni akungwagira utari faithful he mutumia waku. No akamenya mbegu irio thiini waku. Okay. Tondu oguo utari faithful na mutumia waku no amuigite kando. Ona ake ne kuona ucio no guo mutugo waku. Tondu acio maigagwo maragia atia. Na guo tondu ni ngirie box akona he ungi ukwaririe wega. Koguo ingiuga atiriri haha riu ni kwanjia ku prove no igua kaundu gakwiria gukuonia andu ni ndi mundu mwega ni kwiria kumura no kimuiguithia itumi tondu ni hinyona ni ndikigua atiriri wari ngari na riu no anjia gutuika kanyau tondu wagituika kanyau gwatuika atia eni na maroro makiri oho pereke jurie ciuria igire tu Pastor Jane wa mbere mutumia ni murwaru no koya determine maybe tonyo igora gicokiria gikua muthuri uyu oiga riu ne ndambiriirie gwetha mundu wa kuduta ihoru maybe ona ndari mundu mundu circumstance yake mutwarite yes bona Gatonye na kiuria kiu kingi ni kuri mundu ungikorwo ni mpango tungiuga ti moru ni kuri ni mundu mwega wikorete maundu reke njuge ati ti mpango na bemwe tiwa gutuika mpango I dikwitikirania nayo however kwadu mekoraga mpango ni undu wa circumstances tiguo ngoro yao yendete na tiguo muturia wao wendete no anyita mendete kuhika maikare kwona makurie micie na mendete kuiga micie miega no ngaiga atiriri angiko niguo mendete ni mehere bona Gatonye he uma ukaga mbego wahanda ni ukagetha maya kwaga kugetha no mwana wao akagetha makionaga koguo reke ndimege atire hihi wikorete hau no hena chance ya kuma hena opportunity ya kuma na uture muture decent na ndungitiro cira ni mundu itondu mundu egukiga guka ndungimutuira cira namba 2 njugi atire no rihoro wa muthuri hihi mutumia ri mugorua githi gwetha mundu akumwiga ihoru hindi ukumunina ihoru hindi mutumia mugorua githi tigwe kuvatara muthuri wake 100% niguo ona kai meheto yugaga atia kwega kana kwuru hindi andu ari nake na hindi ya wega ka hindi andu ari gwagituka ru ni twaingiha na guko no bwana Gatonye owe woria kiuria na gutigo giki kari no wende undu tocio ikike hariwe kana mundu oi absolutely not ugiuga reke mugame hamwe muthuri angiarikirie na giteo giake okay koguo hana me uikaranga tondu riu uyu ni areciria ha me guthi counseling ha ndari na option ingi ni maikare thi eri counseling majie thavari upya okay niguo mutumio orie ciuria iria angienda kuria to mutumio na ciuria ndito muno angienda kuria na hi muthuri ndangihota kumuria tondu ciuria icio no cia weri ni methe counselor maikare thi marie ngoro yo etheranire. Alright, tukathina bena ciuria. Kazi ni yakwa mwiritu ni afutirwo wira last year ni agombete besha abiririe wira ngimwira besha ndiri. No ni acokiria kiga wira wa gasi. No dia amenyaga kuria besha arutire and I was happy for her. Then Sunday ndira acoka kumenya ati mundu no amukombeire 250 ni muthuri wakwa na ndari ajira. In fact, bere ona ndeciritie ndaigua guest ndeciritie ni maheni. So ndirathire ndiramuria arajira karo gwicietagwo karo. Ajira karo ni amukorire akimukomba besha na akimwira ni ari murihaga ciringi 20,000 oro mweri na ni arihite mieri iri ngimwira aregire kunjira niki akijira ona ni hindi ria ndahete my brother ciringi 100 ndia mwirite waroria ha kahena kiundu ni njugi atiriri ha ni family no ni atiriri Muthee na kindu gitagwo na communication na besha cianyu mutikoragwo mwirumwe that is a reality. Yes. Na nikio hindi urakombagira brother yaku ri ndwerire muthuri waku na keri akiona ndari na reason ya gukwira koguo ri ningirora muno deeply ri no hakoro hati no ndu ni uria mundu arona opportunity ya kugatiriri kengombere mundu besha to nioka na ni aheana program ya kuriha na ndi nacio koguo kende mukombere ngeciria
ogo niguo muthuri ucio ekire na ogo gugweteteria mbere ri kuonania ati thiini wa family no ri mbeca cia itikoragwo hamwe koguo mundu arutaga uria arenda no akombere o uria angiota gukombera nie ngikwira urore from that perspective aikoda narega na kwira yes ni akombire na ni okire akombo maybe kwena uria makiandikanire ni ngiuga ikarai thi mwanjire kurora maundu manyu haria thina uri tondu thina ndui na gukombanira thina wiri inyue na mbeca cianyu itikanitie bona Gatonye na ngagitikiania noguo pastor iga no ngarora na mwena ungi we akombeire brother yake muthuri ura akombeire sister yake cousin ya no ni cousin ya mutumia na ni muhiki Gurona haha mutumia oyo ri ni agona maundu na maitho maingi tondu ko ni sister yake akombeire murono no akombeire your brother it is okay no guri akombera Karo na Karo athie wiki kwe muthuri na nerite Karo sha uha ngwiciria mutumia na keigua hatari na utheru muingi no ndimwitikirie tondu riri o ni cousin yakwa my cousin ri mutumia ri muikara thi muiguithaniria niki Negu maundu maingi marekeka gi family koguo ni ngiuga atiriri kiundu giki ni gikwenda agitamburukie hanini ni tutie kwa assume ati tono akomberi your brother is not your sister Karo is not your sister it's my cousin igimenya nake mwaritie atia no Muthee ni araigire metha-ini ni to ni anyito ndanaiga metha-ini details oro akaro narona ni akinya mubango ria wiho wa kuriha absolutely toko muthuri wigire atiriri tondu nawe onako ni your brother it doesn't matter it's our money should be our money twagiuko twina dialogue twajuririe ningi wali njuge atiriri that means ri ko ni mutumia ungi wakombeirwo mbeca ni muthuri uyu ri for example ri mutumia no korwe na thina no ari atiriri ndo rigi ati uyu arakombeire mutumia ungi mbeca no ndanjirire does it mean no mutumia tuge for example muthuri ni akombeire mutumia ri na ni opportunity onete no one kanyamuri ni kumaanisha basi ni hakorwo hena relationship guga undu uyu ni ndaiga ndaurora na njira imwe mbeca cia andu aya matire na openness I agree no hakorwo hena kaundu no matire na openness tondu no a judge in a different way tondu ogwa heire brother yake ri onake mutumia no agikombe no akirire muthuri ungi na mukombere atekwira muthuri wake ko ngiga ha thina uria wiho wake iko giki ri mbeca ciao itire hamwe na matire na wiguano no riu tondu ni ciekika oguo ri riu mundu akanjia kuona maitho maingi ni nguga marore deeply tondu ha niho njira ciukaga ukahinguka ukona relationship ni cianjiriria tondu mundu ni aramenya mutumia ni aramenya matire hamwe ungiona ni akombete mutumia akamwira ndari agathie kwe muthuri koguo ni amenyete atiriri andu aya matikome kindu kimwe nikio arama approach mari eri ni koguo ni mathondeke kihiko kiao na mutumia no agakuga ni arihite maita meri so far no ru gwiciria magikare thi matuanire mamenyane atia ni tuguthie na mbere na past J na past Karo abeherio njire atio ni mukombere already Karo ni arihe kamuthuri oneki kane graji ageire akiona atiriri we no kombanire na ndukunjira you see rigi muthuri agendire consultation rigi no kwirihiria areheria nigetha mutumia aigue kumbe no turo nawe I don't know no hena maundu maingi muno no ko ni family ya wakombere hau ni tofauti okaru family to akakuya my cousin no kombere ni kindu gikitio kombera ndonyi you get my point ni rutondo no agwitoge igire ni athi kwanyu go to your cousin murie Mbugua bwana Gatonye in the world of women luni damu introduce world of women oka ojorie nie tondu ko ni my brother wakombera ndire na thina no oka kwe my cousin mutumia Karo na Karo wa nduga koguo gathite kumuonera ku wa mwandikagira SMS ku twi hamwe koguo thina wa mutumia otuge ona tigo horo ukombania mbeca tondu na ibia mena cio ni kawiru ni wiru tondu na be mweri kwa
gukorwo mbia menacio na kwa gukorwo ici rĩ nĩ kwa andũ Ngai akĩrathimĩte ici nĩ mbia ciaku iria citarĩ cia family ĩtwe gwĩkorwo na mbia cia family na mbia ciaku cia mũhuko ũgakora ici nĩ iria wĩhonokeirie hatikĩrĩ na thĩna na ũguo no nĩ wĩiru wa kwĩyũria ciũria nyingĩ ona ti wĩiru nĩ nganja cia kũrigwo Karo mwaragĩria kũ Karo kagũkwarĩria thaa cigana Karo ke ũhanaga atĩa no anyita ciũria cia tumia cithiaga ũguo so the way forward nĩ mahingũkanĩre ngoro maige atĩrĩrĩ andũ akĩrĩa matarĩ nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo principles. Okay. Number 1 rĩ Karo ndangĩblamwo Karo rĩ Karo atĩkĩte advantage onete andũ erĩ mataiguanĩte akahora akamenya atĩ ha nĩ ndaimwo kendengere harĩa na andũ nĩ makorwo mahiana ũguo nĩ wonaga ta rĩu he andũ megũgwĩtia Muthee na kana fundraising agoka agĩgwĩtia gacio akamenya atĩrĩrĩ mũtumia wakora mũrata wakwa kendengere kwĩ mũtumia agetia tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ haha erĩ matikoragwo me kĩongo kĩmwe niĩ ngũcokera o harĩa thiĩ mwake communication yanyu na mũikare thĩ mũtuĩke open tondũ kana ũrakombera brother yaku kana mũrata waku principle nĩ ĩmwe mbeca irĩ makwe family ĩyo agĩkorwo ndũngĩhota communicate rĩ then ndũka expect atĩ mũndũ nĩ agwĩka ũguo thondekai mũciĩ wanyu passager no igana Karo eherio ekũherio na njĩra atĩa nĩ akĩrehe no nona rĩu nĩ hagĩa na reke njuge njĩrie ũma nĩ hagĩa na ka reke tuge ndũgũ ya Karo na cousin yake ũrĩa mũtumia wake rĩ he ũndũ ya tuva sure hau nĩ atuvia family na nĩ kĩndũ kĩu no gĩthiĩ mũno Bwana Gatonye wĩigwe kinya nyina wa Karo ndeto nĩ cingĩ na hi Karo could be innocent nĩ tũkiuge ũguo Karo hi no mbeca endaga no ũndũ ũcio ũhota ũkora ũtuvĩtie andũ ũgatuvia mafamily ũgathiĩ kũndũ mĩrimĩriku mũno ũigwe guo na andũ mamenanire nĩ ũndũ ta ũcio ko mũndũ ona ageciria ũrĩa kĩndũ gĩkĩ kĩngĩciara. Okay. Haya tũkũcokia gĩkĩ tũtanatithia mũtumia ndĩronire nĩ akoretwo na appointment kwa mawakiri na nĩ arĩhĩte mbeca ciĩho ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma thiĩ kwa mawakiri tondũ niĩ ndiũĩ kana ena cira na ndaigua na ndĩrendaga nyone kana nĩ ekũnjĩra ndarĩ aranjĩra ndĩramũria aranjĩra he kaũndũ keho ga kĩwatho arendaga gũtarwo no ndananjĩra nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ mũtumia angĩkorwo agĩka kwa mawakiri na rakwĩra nĩ maũndũ maigana ũna either ena kesi na wakiri nĩ wakiri nĩ Ngaina no uge maũndũ nĩ maigana ũna nĩ assumption tũreka. Number 1 hena kesi either atunyĩtwo kĩndũ koguo arathiĩ gũcaria advice ya wakiri. Number 2 ena kesi either atunyanĩte kĩndũ koguo agathitangwo handũ rĩu agathiĩ gũcaria wisdom ya wakiri. Number 3 no korwo nĩ araciria gũtiga koguo agathiĩ gũcaria advice ya wakiri. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũtumia ũcio atherie ndeto ĩyo tondũ nĩma ndũngĩkorwo ateng'era kwĩ mawakiri na ndũrera mũthuri waku angĩkorwo rĩu ĩngĩkorwo nĩ ũkũbanga ũbangĩirwo wĩigue atĩrĩrĩ nĩ wetio tuindo tuothe kana ũkore kesi ĩramũrũmĩrĩra akorwo ena kesi rĩ nĩ akũhutia eventually tondũ no ĩkũhutie. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndekwaria nawe rĩ then nĩ wega ona no ũkinyĩre aciari ũmenye niĩ ndenda he ndeto ĩrathumbũra tondũ andũ nĩ magakorwo nĩ maũndũ ma ajabu. Ũgakora mũndũ nĩ ekire kĩũru na kũu nja kana nĩ ũkombire mbeca ciene na kũu mwacoka mũgoka mũgatahwo na wendwo kĩrĩa no ũmũ-approach na thayũ ndũgathiĩ na haro tondũ no ũkorwo ũguo wandĩkĩte na thayũ mũingĩ no ũkorwo ũkĩaria nake ũraragia na haro. No tareke njũrie nĩ natural nĩ kaũndũ possible atĩ mũtumia atindĩkĩtwo nĩ cira no akirĩte ũguo mũciĩ ũguo tu ndarera mũthuri wake nĩ hinya atumia nĩ akwĩyaria. Atumia nĩ meyaragia athuri nĩo mekaga maũndũ ta macio no atumia matihotaga tondũ ũrĩa Ngai atũmbĩte rĩ kiugo gitũ gĩa speech hakiri-inĩ nĩ kĩnene na koguo atumia nĩ mekwaria ciugo nyingĩ ũtuĩka atumia me ciugo nyingĩ mũno ta maita matatũ ma cia athuri. Koguo o gacagaca-inĩ ya ciugo icio nyingĩ rĩ no arĩgweta kaũndũ na nĩ hinya akorwo akirĩte. Niĩ ngona atĩrĩ hiyo na mũtumia hena indo arenda kũgũra na nĩ arenda advice ya wakiri ta mũgũnda hihi na kamũgũnda arenda kũgũra ena investment arenda gũthiĩ kũiga hihi nĩ kũrĩa gũgĩakagwo nyũmba ici cia gũkĩgũrwo hihi hena maũndũ ta macio arenda kuona wakiri. Ingĩcoka ũrĩa pastor kugĩte o kĩũria kĩa mbere akai communication yanyu tondũ nĩ kuoneka kĩhiko gĩkĩ he kĩndũ kĩraga
gaka nĩ kaũndũ kanini wona nĩ maciaro ma gũtuĩka atĩ mũtumia ũyũ na ndehokaga mũthuri wake tondũ nĩetigĩra angĩmũhe ndeto nyingĩ hihi maũndũ nĩ megũthiĩ ũru koguo akai communication yanyu akai ũhoro wanyu wa kwenda kwaranĩria na wĩ mũthuri-rĩ rĩu haha no ũmenyire ũkahora tondũ mũndũ no akwĩre niĩ ndĩ na right ta Mũkenya gũthiĩ kũmenya haki yakwa na nĩ ndĩhĩte wakiri thiĩ ngathomehio na mawatho ma barabara ndige kũrũgamio nĩ borithi nĩ he maũndũ maingĩ tũngĩkenda ona ithuĩ gũkĩmenya koguo no ngwĩciria mũtumia ndangĩthiĩ ũguo either it could be a settlement ya indo kana o maũndũ matiganĩte no nyende kũmenya nĩ hĩte mbeca cigana tondũ ũrĩa mũndũ kamũhũri kamũhũri gaka ka affidavit anga mũndũ arĩhagio 5 no kĩũndũ gĩa transfer nene marĩhagia na commission nĩguo gĩkorĩte mbeca nyingĩ gĩkĩ no tũmenye hihi kĩũndũ kĩigana atĩa ndanagĩtwĩra no mũtumia angĩhitha ndeto ici ciothe no menye nĩ mane arathiĩ kwa akina no arathiĩ kwa akina ndũĩ nĩkĩ kĩracirwo rĩ no gweterera ona ũkorwo amba kũmũrora ũthiũ wambe ũmenye cira ũcio wathiĩ atĩa na ndũramenya nĩ cira ũrĩkũ ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhota gũcirĩrwo na ndũramenya ũracirĩrwo no igue oka werwo gawa nguga atĩrĩrĩ nomenya he maũndũ meyumagĩria angĩkorwo nĩ ũndũ mũru-rĩ nomenya onawe-rĩ maũndũ marĩa moru nĩ merĩ tuge for example either nĩ gũtigwo ũratigwo na no ũkorwo ũmenyete nĩ ũratigwo tondũ no ũkorwo ũrĩa mũkĩaranagĩria na no ũkorwo nĩ mũhitanĩtie koguo no wĩharĩrie no anjĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo preparation nawe ũkĩoe stance ya consult wakiri ingĩ ũkanjĩrwo nĩ ndatigwo thikũ wakiri ũcio na kĩnege na appointment kwanja ngĩthiĩ caria point o kũu ndagĩkwĩra ti kũmũria ngũmwĩra ndenda gũtarwo ndarĩo wakiri no akinya handũ ige atĩrĩrĩ I have pulled out of this case rĩu ũmenye rarĩ nĩ kĩũndũ ũrabangĩirwo we ũndũ wa kerĩ-rĩ no njuge atĩ no consult wakiri mwena-inĩ maũndũ ma indo uge atĩ indo igĩũka kũgaywo-rĩ haha-rĩ no korwo mwĩ partnership no menya no korwo mũrutanagia wĩra hamwe mwĩ partner kũngĩthiĩ atĩa rĩu ũkoragwo nawe nĩ ũrathomera sheria kiasi other is the best ways to it paraligo kwenda ciroroka no maũndũ manao matũmaga wandũ ingĩinũkaga mũciĩ na mabuku ma law ngamahingĩra hau metha-inĩ akona ngĩhingũrwo no nĩ ndũramenya kana nĩ law ya divorce kana nĩ law ya succession kana nĩ law ya kĩ ona kwenda angĩkoraga gũthekera na ngoro tondũ hiũ ũrathoma ũhoro wa mĩgũnda na yakĩona ndĩrĩ kũu akaiga wethoma tu no ĩno no mbara ya heho ĩtarĩ njega nĩ mbara ya heho na haha nĩho igua mũthuri nĩ ambia gwĩciria tokorwo nĩ indo iragayanwo akambia kuoya tũindo akĩhithaga nĩguo true yes na nĩkĩo ũraigua indo nyingĩ irora igĩtanagĩrwo nginya gũkũ gwa Kameme yes absolutely yes koguo anyway twamwĩra atĩa rĩu twamwĩra atĩrĩrĩ arie na mũtumia wake kahora na mwarĩrie hatarĩ haro ona mũtware count nĩ athiĩ amũgũre karanji na mwĩte mbĩbĩ ta thate na hau-rĩ nĩ kwamba kũmũthaitha tondũ nĩwe mwene ndeto acoke akĩmwe rĩu-rĩ nĩ ha ũngĩenda tũthondeke kana nĩho ũngĩenda ngũteithie maũndũ mau magakũritũhĩra no anyita mũtumia akiuga ndirĩ handũ ndĩrenda ũndeithie-rĩ menya sasa hapa kimeumana gĩkĩ nĩ kĩanĩtie mbwe anyway tũgũtithia nĩgetha tũthome mohoro ma thaa ithatũ twathome mohoro ma thaa ithatũ no tũgũcoka na ciũria ingĩ nyingĩ ririkana twĩna Pastor Jane Pastor Julius ma nĩ maũndũ megiĩ mĩciĩ ũrĩa ũgũka no gwĩtwandĩkĩra na namba-inĩ itũ ya 20014 twĩre kaũndũ kau ũraigua gagũtindĩkĩte Kiengei nake no arebanga nĩgetha atwĩre draw nĩ atĩa